ya Murang'a kuma mwena wa Maragwa jetereire gacaũ Mbuthia nake ni akomire kuma koria Mathioya reke tugethie na mbere Rioando kio ritigietagerera muthamaki tukorwo tukaingira thiini wa ndereti nawe ngunengererie kanya nigetha twaririe haria Facebook ni Kameme TV Kenya na Twitter @Kameme TV Kenya thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo kwarania ni kwendana no tigugitua cira no brenene cia burine ya kwerwo atia gutire kauru bwana Kihumo ndi thayo kuria Murang'a twatiga kwi thayo na tukauga gutire na uru eni kuo gutire na ng'aragu no mya riu kwina kundu riu andu maraikara manyitireire mai nda tondu ng'aragu ni yanereirwo nginya gwati wa bururi ekenjuga thiini wa kaunti ya Murang'a na muno makiria Maragwa Shagaki kuria wadi Ngai ni atuhete kimera no tuge twina buthi tugacokeria Ngai ngatho na andu aitu ni ukioi ni andu mekio ni andu mebidi ni kiroko ngware magathi kwi mathira koguo twina tutingiuga no twina ng'aragu no gikuga mwana uri kiora muthambia no thiko ici marauga anga ni maraga wa kumathambia ndiramenya maundu maikarite atia kuria ndigwiciria mundu wikio no age muthambia ona horo wa kwirutaniria no undu ungi ona gikiaga muthambia ri ndukwaga umithio thiini wa wira-ini waku na mikirira-ini yaku ya maundu kamikirira na njira igwatie na umithio nake Ngai agikurathima Thank muno makiria ndera tukaingira thiini wa ndereti tondu turu twaingira thiini wa uteti hena ndeto itanahutia haha cia uteti na ndarora ngatheti ya People Daily karatathi ga kenda ndirona kwina mucemanio munene muno makiria urakuruhania ciama makiria ma 20 thiini wa gicigo kia Mount Kenya na magakorwo makigomana kuria kaunti ya Embu muthenya wa Jumathatu gukorwo makiaraniria maundu megie urumwe wa gicigo kia Mount Kenya na ndaikia ritho ndirarora nginya hena kiama kiama kia Jubilee gakorwo kuo kirogio ni kanini kega mundu gwetwo kiama gia TSP kiama gikionjori gakorwo kuo kiama kia Moses Kuria chama cha kazi gikuo Martha Karua gikuo the New Democrat giki ni kia Thuo Mathenge ciama ici ciothe ni gakorwo cie kuria kaunti ya Embu muthenya wa Jumathatu na kiria maroiga ni kwariririo horo wigie urumwe wa kirima wori waku ni rikuigie mucemanio toy ni bwana Kihumo no njuge undu ucio ithuita mbeu njithi no tuwikirire muno ona tuwendiriririe tuge ni kwagiriire twita nyumba kana twita Mount Kenya region ni gukorwo muthenya wayo ni tuonire deputy president is the second in command wa bururi uyu akiuga ni endorse mundu wetwo senator wa Murang'a atuike niwe mukuruirira tigiti wa governor na tigiti wa UDA na riu tukona twita Mount Kenya tugite na warie wa ciama kana options nyingi niguo kungikoo kwega ona makiria nigukorwo haria tukinyite direciria democracy nehete muno thiini wa bururi witu koguo ni wega tukorwo na woni kana na mieke miingi niguo nake Wanjiku wa kuria macinani agethurira mundu ti undu wa kiama ni undu uria matirihanetie na Wanjiku ni uria atungatite Wanjiku ni uria na cioneki nene cia gutungata Wanjiku koguo no gathiririo horo ucio muno no kuri makoretwo makiuga kaba kiama kimwe ni kiega ni tondu ni uguthura andu aria maguthi kurutira mutongoria muna wira handu ha gukorwo mwina ciama nyingi gatuika ni cia ukathira nie no njuge atiriri igukiringana na haria tukiumite na kiama kia Jubilee no ni tumite haria ha koigi no nginya wirwo koigi uterwo riu tutigigituika ati tukarehagirwo andu tukakirwo ni aya aca ni turenda andu tutwaranangite nao gathabari andu tutwirangitie andu mena wendi wa andu mena kiheo kiu gia gutungata muingi koguo riria twekirwo handu na twerwo ni haha ni no ngaregana na horo ucio na ngona gutiagiriire ona ndagika ona imwe haya ni nguka ni tugucoka hau na nigetha tukorwo tugikiurania kana no gukuhoteka kirima ni gikunyitana ni tondu o mundu ena interest ciake
ciamano wa icio nĩ makĩria ma 20 nĩ atia kũbatie gwĩkwo reke twambe tũgarũrĩre kidogo tũkorwo tũgĩcokereria hau ngoro gĩkũmenyithia tũrathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wĩgiĩ ũteti na mũno makĩria tũgĩkuruhania mbeũ njĩthĩ mũndũ ta Eutychus nĩ mbeũ njĩthĩ ya kũrĩa mwena wa Maragwa na ũguo tũrorania ũhoro wĩgiĩ naguo mũhwa wa mũndũ mwĩthĩ nĩ ũrĩkũ na nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ mwĩthĩ by the way ethe ũtongoria nĩ tondũ thikũ ici maroiga nĩ tũrenda nĩkĩ nĩ gathenya karĩkũ gaka hihi monete na hena riboti ingĩ ndĩretha haha ĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tigana ĩno ya mũthama aroiga nĩ successful hasra ni hasra we utongete no ni ngwendaga riboti yaha ya governor wa county ya Kirinyaga and Mobi wa iguru karatathi ka 20 ka gatheti ya The Standard ndeto yake ni arakinyetio kuria kwa EACC muthenya wa ira na ndio yakorirwo ikinya kuria kwa EACC kumana na mateta ma ngukumio ni arakorirwo akigeria gwitetera na arakorwo akiuga ndeto eno ni yake uteti ni tondu ni aneana murugamo wake noiga rĩngĩ kĩama kĩa Jubilee gĩtirĩ na popularity no mũndũ no akore na ihinda iritũ kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kana gĩothe na kĩama kĩa Jubilee rĩu metwo nĩ tondũ wa ciĩko cia ungumania we aroigire aca ti ungumania ndirahũrwo kĩũteti ũhoro wĩgiĩ ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ ona ti rĩa gatatũ tũiguĩte mũtongoria ahutio na ungumania agateng'era koiga ndirahũrwo nĩ tondũ ndĩranyita mbaru DP ũgeoka koiga ndirahũrwo tondũ ndahũra kĩama kĩa Jubilee mbaru no mbere ĩyo rĩ makoragwo makirĩte no mahutio makaruga woni waku nĩ ũrĩkũ hono haritũ ũguo gũkoretwo gũgĩthiĩ thĩinĩ wa siasa cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya no nyende kuga mũndũ ta wa igũrũ tũtikoretwo tũkĩona akĩarĩrio nĩ thirikari atikuga ũhoro ũcio nĩ waira nĩ ũthiangĩte no rĩrĩa hana kaĩ acenjia mũrũgamo wake wa gĩsiasa ũkagĩa na nditimũrano no ningĩ no twende oro gũkiuga na no nyende gũkiuga atĩ nĩ wega mũndũ ona cenjia mũrũgamo agetĩkĩra gũtuĩka accountable tondũ indo icio rĩ nĩkĩo athurĩtwo amenyerere indo cia mũingĩ koguo ona thengia ya gũkorwo na mũrũgamo wake ũrĩa aracenjirie no wega etĩkĩre athiĩ through that process hatirĩ bata wa gwĩtigĩra angĩkorwo nĩ aramenya atĩ nĩ mũtheru na ndarĩte ciringi ya Wanjiku hatirĩ horo wa gwĩtigĩra ndabatiĩ gwĩtigĩra nĩ athiĩ etetere no wega mũno makĩria ndĩrenda tũinĩkĩrĩrie na riboti yaha nĩ tondũ ti riboti ya gũthekwo haha ndiĩ kana no ndwaro karatathi ga 16 ka gatheti ya People Daily na ĩroiga ũhoro wĩgiĩ ndeto ya kũmakania riboti cia kũmakania nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ COVID-19 na kũratuĩka rĩu nĩ yenjeire na ĩkagĩa na mĩri thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na mũno makĩria kũrĩa kũhutĩtio na njĩra nene nĩ kũrĩa kaunti yako mwena wa Kĩrĩma na kaunti ya Murang'a nĩ imwe ya iria ihutĩtio na njĩra nene mũno makĩria na kaunti ya Kiambu ĩno nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ irakorirwo kĩrekereria riboti ĩno kũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrakorirwo gĩkĩonekana atĩ nĩ kĩhutĩtio na njĩra nene harĩ wiki gatagatĩ ga tarĩki 30 mweri wa kanana na tarĩki 5 mweri tũrĩ wa kenda kaunti ya Kiambu nĩ irakorirwo ĩgĩkĩrekodi cases 420 kana andũ 420 nĩo marakorirwo magĩkĩoneka mena dalili cia homeno ya COVID-19 mararũmĩrĩrwo nĩ kaunti ya Murang'a kũrĩa andũ 207 marakorirwo makĩonekana na homeno ya COVID-19 o ũndũ ũmwe kaunti ya kũrĩa Nyandarua andũ 179 kũrĩa Laikipia andũ 147 naguo kũrĩa kaunti ya Nyeri andũ 143 ti kwega ona hanini nyũmba rĩu ti rĩrĩa kweragwo atĩ mũrimũ wĩ Nairobi acha mũrimũ ndokĩrĩ Nairobi mũrimũ wĩ nginya kũrĩa icagi-inĩ no akĩigwo okorwo wĩ kũrĩa Murang'a no nginya wĩhũge okorwo wĩ kũrĩa Laikipia tiga gũkena mũno makĩria ũkĩgeithanagia high five tigana nacio ngeithi nĩ tũkageithania 2023 okorwo nĩ kũrĩa Kiambu 420 na no ũrauga kwĩna thayũ ukiugaga mũrimũ wĩ Nairobi andũ a Nairobi matikainũke
leo na ni andu agicagi tutarenda moke Nairobi ni tondu murimu ni munyitu muno neguo ti kwega na tutanaingira thiini wa ndereti-ini na no wega ndimwe mundu kanya akigwete kaundu o ndagika imwe no wega bona Gacaũ gitumenyithie nawe wagicererwo tondu wacererwo kuma ndagika 5 maundu maikarite atia Kemurang'a irehire muno Kenya benjokie ngatho nikamweke gaka na Njohe Muhera kuma kuria gwitu Murang'a tuge bururi witu no hindi no gukura urakura na traffic ni kindi hindaranzie mwenene muno iri thiini wa bururi witu no ngakiuga bururi witu no gukura urakura na njuge ngeithie muthikiriria kuma kuria gwitu Murang'a kuria gwitu Mathioya turaria Kiria-ini Kagio-ini ngeithia maitu wa Kiuru na baba witu Buthia wa Gacaũ na eroreri the bururi wa ruma wa Kenya na nijui turarorwo nginya kuria America ngeithia mundu gwitwo Njathi wa Kabui na atongoria itu othe haria mari kuma kanitha-ini na kuria gungi guothe Ngai witu akorwo hamwe na ithuĩ na interview ino asante sana. Thank you sana. Ati covid leu ndiri Nairobi niguo ngathĩti yoiga rĩu ĩ gĩcagi-inĩ Embu kĩndũ gĩtwo Murang'a Nyeri Kiambu Nyahururu Laikipia rĩu tirire tugaga atĩ ĩ Nairobi mũtigoke rĩu ĩ matũra-inĩ kũrĩa icagi-inĩ ũngĩra mwĩroreri atĩa reke njuge kahinda kararĩ ho ndathiĩ gĩcagi nyumanĩte na Nairobi andũ a gĩcagi nĩ marangeithagia na guoya mũingĩ mũno njuge hau ngwĩciria noho mũikari wa gĩcagi airwo meciria ati covid ni andu a Nairobi thakame ya mundu ndiri ya mundu wa Nairobi kana mundu wa gĩcagi tondu virus yarikia kuingira thiini wa mwiri ndiracagura wa Nairobi kana wa gĩcagi riu andu a gĩcagi ni twatwikire reluctant hanini no horo wa covid na tugiciria covid ikoragwo matauni-ini riu njuge mwiroreri covid ti uhoro wa rugano corona ikuo na nioete andu aitu kana endwa aitu kiruma kinene na njuge reke tugerie kuoya measures iria iraheanwo ni andu aria mena ugi konainie na uhoro wa health ya mundu na tutigatike maundu ma for granted tondu wa gikua ri ni uragicoka andu aria managicoka guku thi to Jesu na Elijah tukire twakigwa mundu ungi oguo ri reke tugerie muno kwimenyerera tondu wathie ni weka atia no wathie twikire mask tugerie kuiga distance na andu magerie nginya gwika steaming gwiciria andu ni marabundithio o guthikiriria tondu ugi noguo ungihota kugitira muturiro wa mundu asante thank you gunagera ikemwe nigetha ukiri andu a Murang'a makimenyerere kidogo na ni bona kihumo no njuge horo wigie covid riu ni ukinyite haria turaikara utie mundu ungiuga ndaiguite mundu kana akaga kumenya mundu hutitio ni horo wa covid njuge horo uyu ni uturingite na iringa inene muno tariu kuria Irembu he gicagi kimwe kirathikire andu andu maramaka koguo ekei twimenyerere twikire mask na horo wa distance bona kihumo andu matirawiga tariu tondu no tukore tugithie gucakaya kurira hamwe na andu aria magitigitwo ni andu aya marakihuruka ni urakora ona mathiko no kawaida ni turagiginyana muno thiini wa maundu-ini maruga ona maundu-ini ta macio ma mathiko koguo na andu matimaretikira ona guthecwo no ndihoe andu a Murang'a maragwa Kenya ngima mbeu njithi kwanja inyue mbeu njithi tondu mwina mukiri na ugi uyu ni muhigiriire ni mukuhota kumenya maundu ni wega wire mamu wanyu baba wanyu guka wanyu na andu acio muriganinie nao ati mathecwo mutiga kumakio ni maundu maya matare na wigirereki maya guaya fears stare na kuria ciri andu mathecwo ni koyogaga guoyo tuagio kia muci no wega andu makenine guoya haya nitwingire thiini wa uteti na mbeu njithi ugiuria kihuthu mundu kia kuria mbeu njithi niki kiratuma mauge ni hindi itu riu ni turute aya anarogo kana turute aya riu matongoretie miaka mingi riu ni tunengererio
munenda kunengererio ite nigetha munengererio muigwe mwena cio kana mwena kioneki muri nakio ni tondu ni tuheagwo maundu miario maingi muno makiria tugeru tugeko no urona mbeu njithi niki kiagite thiini wa utongoria mangirehe reke njuge kwiragwo muikari mutigitira no wiki thambo iri yake kiria thambo iri yaga uguo ni kuga ati thiini wa Africa na muno njuke haha Kenya population ya mundu guku Africa mundu ine munini kana tuge andu Africa anini nio aingi tondu Africa ni hindi irakura ni ukumenya ni hindi mabũrũri ma Africa maragire wiyathi na taru atu ngirora Africa kana Kenya turore ni twagia mutongoria gwitwo Kenyatta ungirora cabinet kitchen cabinet yake iho iria thuri akuru tuke tukurore the late president Moi cabinet kitchen yake aria iho iria andu akuru bunge yake iho iria andu akuru akorwo ni muthuri ta Kibaki ikoretwo uguo na riu andu aria turaugite vijana na kazi ni Uhuru wa Kenyatta na mheshimiwa Bwana Ruto riu ri tukauga atiriri bururi witu kana Kenya ni hindi turoka kuithirania maundu akorwo ni horo wa githomo akorwo ni uhoro wa kumenya uria maundu mekagwo gi siasa na uhoro wa biashara na trade ni hindi turoka tumenyete uguo ru njugi atiriri ni undu wa population itu ihoire mundu munini nowe ungihota nowe wina mweke munene wa kuhota kumenya maundu maria magwikwo bururi uyu niguo tutware bururi uyu to the next level because oria andu mari ingire no guo hoti wao wi mune number 2 andu aya nini ri no majority aria mahotete guthoma andu mangihota guthie bururi ungi na meke na makorwo na production kana mahota ku generate utonga ona bururi ungi riu njugi atiriri thiini wa siasa ici citu ri mundu munini nowe ukuhota nowe niwe ubatie kuheo kamweke karia kanene muno tondu no urahota guthikiriria haria kiratu gikinyite riu ngenda kuga atiriri heno gwati munene muno thiini wa utongoria wa bururi uyu kana thiini wa Africa tondu thiini wa Africa siasa citiikagwo na ideologies kana meciria maria mundu enamo arongoreirie bururi kana kioneki kiria mundu enakio siasa cia Africa twacikunja kunjiri uguo tugiciuga riu ciriguragwo na muhuko riu ngauga atiriri ni changamoto nene muno kuri voters na kuri aria marenda ite kana atongoria itu gukorwo tukihota kumenyerera muno uhoro wa rucio rwa bururi uyu niguo tutige kuhota gukorwo tukiagagia meciria ma youths no uhoro wa kumahe mbeca tondu handout ni guthukia siasa cia bururi uyu na siasa taru igureke gwete kaundu kanini muno siasa cinechago cibezitwo na maundu manini muno mundu uria urathana hana atia nake uria urathwo ri hana atia iyo ni principle imwe ya siasa principle ingina ya siasa ri society yo ri ihana atia akon ni horo wa githomo naki riu tondu andu itu ni anaki itu ni athomu na ni tuonete ona aria mari bunge akon eri kana atatu ri ni tuonete uhoti uria menaguo riu ri ni ngwihoya tondu turorete 2022 na ni turakihope ni gugakona general election dekeni tutige kuhuthia mundu munini kana kumwihokera utongoria wa bururi uyu yes aya ndie kila kingituma we unyite baru uhoro igi utongoria wa mbeu njithi ni tondu rimwe kuri andu ungigwa mugana ku aya nake matierekaga aya matire mweri na ni mathenya mariku we uikarite ugo gacuthiririo kuona wita youthcast ni urona makorwo ni mwanake wi haha ni agie kawega gukira mundu ucio ungi wi hari thengio bona kihumo amugikoyo ugire atiriri wathi wakorari wongagiriro ungi na ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ hakĩrĩ o maũndũ tũhĩgĩrĩire tondũ rĩrĩa wagĩtwarirwo thukuru nĩ baba wanyu mũciari waku na mami wanyu ona mwarimũ athomithagia mwana akohĩga gũkĩra mwarimũ agatuĩka ndagĩtarĩ agatuĩka wakiri na agatuĩka mũndũ mũnene thĩinĩ wa bũrũri ithuĩ tũkauga twĩta mbeũ njĩthĩ rĩrĩ nĩrĩo hinda tũtigũtũra twĩragĩrwo atĩ nĩnyuĩ atongoria rũciũ rũu nĩruo rũrũ koguo na ithuĩ mbeũ njĩthĩ no nginya tũkire tutirabatara atĩ handũ tũkahengererio wathani kana ũtongoria ĩtwĩrwo inyuĩ nĩ inyuĩ mbeũ njĩthĩ ĩtwĩtwo mũcemanio handũ twĩrwo inyuĩ nĩ inyuĩ mbeũ njĩthĩ
kumainia na hau twarithiai aca gutingihoteka ni ithue mbeu njithi we mwanake we muiretu hari uri wike maundu na njira ĩrĩa yagĩrĩire na wĩigĩrĩrĩki wĩ igũrũ mũno tondũ no tũkĩrĩ na challenge ĩngĩ ya mbeu njithi maheo kanya maheo kanya ga ũtongoria magakorwo mena ihenya rĩnene mũno rĩa gũtonga ũgakora mũndũ nĩ arehirie guoko nĩ oire kĩndũ kĩrĩa gĩtabatiĩ gũkorwo gĩgĩake koguo no tũgakiuga thĩinĩ wa mbeu njithi na gũkorwo ũcio nĩ thĩna ũmwe wa marĩa maratũma ona mũndũ ta mũtongoria wa bũrũri akona ona gĩtĩ gĩkĩ ndakĩne mbeu njithi matingĩ-deliver wega kaba nĩngĩrĩrie mũthuri ũyũ nĩ ndĩramenya mbeca cia thirikari nĩ ndore na njĩra ĩrĩa kĩgwete tarĩu nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩra mbeu njithi kana minister gĩturwa gĩgakorwo gĩtiranengerwo mũndũ ta ũrĩa rĩngĩ kĩgĩna ta mũndũ ũrĩa aramata kĩgĩna kĩa mbeu njithi agakorwo ti mũndũ mwĩthĩ bora kĩumo tikuga atĩ gũkorwo mũndũ ũmwe nĩ araihia guoko mbeu njithi yothe nĩguo kĩhana twina ngerekano nene muno thiini harĩa kaunti ya Murang'a twina andu ta Wambui Nyũtũ twina andu ta Zack Kinuthia andu arĩa maroirwo nĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta marekĩrwo thĩinĩ wa ũtongoria na no tũkorwo tũkĩona performance yao na nĩ wega nĩkĩo tũgekĩrĩra atĩ nĩ wega we wĩ hau wĩ ta mũyuthi wĩkĩrĩre ndũgetegerere kuoya kũheo kanya ũguo tarĩu kũrĩ na atongoria aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri mataheaga mbeu njithi hihi nĩ ũndũ wa kũmairĩra ona Paulo nĩ andĩkĩire Timotheo akĩmwĩra ndũgetĩkĩra kũnyaranwo nĩ ũndũ wa ũnini waku koguo kũrĩ ona atongoria matahotete kũiyũkia mbeu njithi na njĩra njega na tarĩu kũrĩa kaunti ya Murang'a rĩ nĩ tuonete atongoria a mĩthemba na tũkona mũndũ ta mũthuri ũyũ wa harĩa Kĩgumo Jamrick thĩinĩ wa maũndũ ma ũtongoria wake kuma rĩrĩa anakorwo kuo ona tarĩu campaign ciake ciothe no wega ũngĩrũmĩrĩra ciratongorio nĩ mbeu njithi ĩtandũ andũ aya rĩ harĩo kũhĩgĩrĩra mohĩgĩrĩire na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ koguo no tũrauga ihinda rĩa mbeu njithi atĩ tweterere it is by mass by force by fire haya reke tũcoke thutha hanini Gacaũ kũratuĩka atĩrĩrĩ andũ arĩa akũrũ nĩo maramũruta mahĩtia tondũ mũndũ ta Raila Odinga arakinyia mũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ angĩ maratwara andũ kwa mweri rĩ mabũrũri marĩa mathĩirie ingĩ rĩ mũreciria atĩa ũhoro wĩgiĩ kũhe andũ hurumbarũ ũcio nĩ Raila Odinga arorire kũhe andũ ũhoro wĩgiĩ hurumbarũ yani rĩu campaign ta iria ciĩkwo na tũngĩrora tarĩu andũ arĩa mũndũ ta Raila mũndũ ũrĩa aratetia rĩ no tuge nĩ mũndũ ta William Ruto ũrĩa tũngiuga compare nĩ Raila rĩ nĩ mwanake mũndũ ta Ruto nĩ mwanake no ũgakorwo atĩrĩrĩ handũ gũkoneka arĩa makũrakũrĩrĩire harĩa rĩ marona handũ ha ithuĩ mbeu njithi tũrore ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma digital rĩ tũracoka mĩaka yagu na agu indo iria mahũthagĩra no cio
kwa hinda riri turi na Gacaũ Mbuthia o ndomwe na Kazi Njogu nio turaingira nao kana nio turaraniria nao ciegie mbeu njithi ona no twaririe Facebook Kameme TV Kenya tiguka harwe Kazi turaro horo igie cioneki iria mbeu njithi mena cio na rimwe o toguo ndera bwana Gacaũ ni turakinya handu tukarutwo mahitia turero tu digital era na ati matuko maundu maria turekuruhania namo ni maundu mahituke ni mahinda woni waku ni uriku nino ndegane na bwana Gacaũ njuge ona tagwitikaniriria muno na bwana Raila ni hakwa miario yo akoretwo akiaria ti miuru gitumi ni giki rira twathuraga thirikari ino iho ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta mena deputy president Ruto 2013 ni matuheire hope nene muno ya laptop tu ke digit ta bwana Ruto na niwe the second in command ni aririe horo ucio muno no gugakimakania miaka kenda riu ya githira ni okana sebo ndekiuga uguo bwana Gacaũ arakiuga ya wheelbarrow handu agiuka turehere ya laptop kana iPad ngenda kuga atiriri ithu ta mbeu njithiri turenda mundu uratuhe hope tondu thiini wa bururi wa Kenya gutire na mawira ni marito na maria makiri kuo na ona andu acio no marabatara kumiririo ona kwa kuhotekeka ati ona na ihenya itata thirikari na bururi witu twi third world no gutwira ati horo wa wheelbarrow it is against the hopes of this nation turabatara mundu uratuonia uria bururi ukagirira thutha wa miaka ta 10 thutha eta president Kibaki ogwa uga president Kibaki ni atwirite 2030 bururi uyu gakorwo wi hana no riu tiuka utwire uhoro wa sembo na wheelbarrow tuonithie atiriri rucio ni ugakorwo wi handu hegega gukira hau uri angikorwo wi hasura we ni arauga ni hasura number 1 hari ari tiho ari ni agituhe hope ithwe mbeu njithi na tugacokeria Ngai ngatho ni hau akiri ni atuhe hope ati no kuhotekeke mundu urarithagia nguku no ahote gukorwo ena mikawa yake no ahote gukorwo na mabiacara make jacia cia bururi wa nanja tugie na kirigiriro twita mbeu njithi no ti mundu gutukwa gutwira uhoro wa indo cia hutukirwo ni mahinda taru ni ungehe wibara gwika atia nayo bwana Kihumo ni ndirabatara unyonithie atiriri ha ni kabiacara agakuwe ciringi no murega ati Uhuru nao ni ukuiga matunda hau nayo na wendia matunda ti uru no ni atiriri he mundu ucio rucio mumiriri atiriri ona akiendagia na wheelbarrow ri no ahote gukorwo ena ngari no ahote gukorwo ena kindu giake ena nyumba ciake tondu it is possible no ti kumuna ngoro kimuonithia ati undu ucio ni mwega makiria onake thiini wa ngoro yake ri ari ona ihoya ari ona matanya ati rucio no gweka atia ni rukagirira na ithu twina mbeu njithi ucio niguo we should enlighten our people ati rucio ni kwega na nikiona bwana Kihumo andu magicommit suicide ni kwaga hope no riria wahe muyuthi rucio wamwira ati rucio ni ugacangarara muturire waku ni ukagirira mundu ucio ni hinya muno a commit suicide na nikio turakena bwana Kihumo ni atongoria aria maranyita mbeu twina andu aingi thiini wa bururi uyu na mbeu njithi no tugikite maundu mega na mbeu njithi acio mahetwo kanya na insist tukamaimiza ni wega ona manyite mundu ungi guoko ngetha makorani nao haya tugicoka thutha nini bwana Gacaũ ukiria ugiri atiriri mbeu njithi one thing kiria gitumite kana magiro ko makimurikwo ni gukura andu ni mathomete muno ni tuthomete na ni andu ni athomu ndakurwo uguo ndirona ni mundu muthomu na ringire ndiuga ndiranyita Kazi mbaru na njira imwe kana iri ndiuga ndiranyita Raila Odinga mbaru no ntugaturania atiriri bwana Gacaũ we uthomete uguo uthomete kiria gitumite andu makome hopeless uko gutire andu ingi riu meciria horo igie mawira manene kuringana githomo kiria mena kio na makirirwo mawira macio ni thirikari ya Jubilee ndi ayo irio tongoria macio macio matihotekete niki gituma
tucoke haria thi ni kwaga hope tugera mundu ono wa degree oyo wa diploma tukamwira riu ri maundu ni mathire iganira o hari uri o jokere guciria gucoka o haria ngugwetete njuge thiini wa siasa kana thiini wa utongoria ugereire raini-ini ya siasa tondu utongoria ukire wa njira nyingi utongoria ugereire thiini wa raini ya siasa hari kindu kimwe very fundamental kana undu umwe wa bata muno no uratongoria mundu uyu urenda gutongoria ri no ahana atia riu ri thiini wa Kenya ri ungirora bururi wa Kenya wothe ri tukoragwo turi andu igana Kenya ndiri andu atatu iri andu igana andu eri mundu witagwo murimi na pastoralist acio no andu aria makoragwo bururi uriku bururi uyu ni hindi turenda riu kwambia gutuika traders ni hindi turageria riu kuingirana na thi tondu ngithiru mabururi ma arabu ri kana mabururi ma thi ici ingiri ni mahotete kuingira akorwo ni uhoro wa trade tondu na riu ona guku bururi-ini wa Kenya andu aria madominatete uhoro wa trade ni mwarabu muhindi muthungu no Kenya ri ungirora natives ya bururi uyu ri ni murimi na pastoralist oguo ri ngicoka na thutha hanini oguo ukuritie kiuria kiu kia wheelbarrow ri wa mbere njuge wheelbarrow mukiwa mundu uria ukite na wheelbarrow na ndirauga uguo ati tondu nyi supportaga ati supportaga Raila kana Ruto kana Uhuru nyi ndi supportaga andu uguo tondu nyi uguo tiguo ndiciragia aca nyi supportaga meciria no ti mundu kiumbe nyi ngiciarwo ni maitu wa kiururi na ngirerwo ni maitu wa kiururi na ngirerwo ni mutumia wetagwo Njoku wa Gacau cucu witu ri meciria maria aheire ri ti makumaga mundu na thutha aca nyi ndingihota kuma mundu na thutha ati nyi supportaga Raila kana Ruto kana ki nyi supportaga meciria ma mundu na kioneki kiria mundu enakio wa mbere njugi o tondu no turanyitithania na siasa na turaria siasa hari na mundu gwitwo Raila Odinga hari na mundu gwitwo Ruto hari na Raila hindi eri gakwaria last election ri ni agwetire kiundu kiritu muno akiuga atiriri barathi na igiri icio ingi ni bunda kiundu kiritu muno gwita andu bunda na ngikiuga atiriri no wega yo no ngikwa ni kwina uhoti wa kurumaga andu aria angi ukametaga bunda ri gutikiri uho no nyi ndikuga ati aria angi ni bunda kana whatever no tondu no heanire meciria macio njugi atiriri riu ona 2022 ri tukirora uguo ri ni turona hena mundu gwitwo Raila ni turona hena mundu gwitwo Ruto na hari ona yangi na bado mari oraini riu kiamba kundiru na ndora cieri ri nikio ndaigua ndakwira nyi supportaga Raila kana Ruto ri nyi supportaga meciria Raila ni akoretwo agiuka akiuga uguo ri no akorwo akihitia tondu riri rekanya bendekie abatie gwitikira atiriri gwaria ndagika nini nayo gicoke wingire njugi atiriri Raila ri ni athiite kundu kuingi muno guku bururi-ini micamano-ini ya thirikari micamano-ini ya andu na ngamuthikiriria na ngahota kuassess meciria make na arongoreirio horo hana atia thiini wa bururi uriku Ruto nake ri nake no ngoretwo ngimuthikiriria gathikiriria muno ngaigua your excellence deputy doctor William Ruto ri urauga atia ureciria atia horo wa bururi uyu ureciria atia uhoro wa rucio rwa bururi uyu andu acio rende mathikiri ngamathikiriria muno riu ri ngenda niguo njoke hote kunyitithania horo wega ri wa mbere we kihumo gwiciria wi mwanake muthomu na kaundu kamwe gwiciria ui githomo ni kihotaga kuhe meciria waraganu wa kuhota kuona maundu tari na maundu tunini riu njuge Dr. William Ruto ri ndamuthikiriria ri na ndiramuthikiriria itaramenya na haria ndirauma ndiramuthikiriria bearing in mind this is the doctor hari kaundu kamwe andu makwenda mamenye na ngwiciria muthikiriria kwenda tunyitana muno William Ruto niki tutige kuona William Ruto kari jini
Tareke tuone William Ruto meciria uge wake ohana atia. William Ruto twambe tuithuothe ni tuwe ni doctor na andu aria mathomete hanini ni moy who is a doctor na meciria ma doctor mahana atia. Riu ri githomo kiria Ruto ena kio ri ukarijini wake wothe ni muigethi. Aha. Ni githomo tondu githomo ni kihotaga kwaragania meciria ma mundu mahote kunyihanyihia locality. Genda kuga atiriri William Ruto ri ngimuthikiriria ri na haria aumite ngimurora ri ukarijini wake ni muthiri. Genda kuga atiriri William Ruto ni oi ati bururi uyu ni wa murimi na pastoralist na murimi niwe kanona tugithoma thukuru twerirwo atiriri the backbone of economy of Kenya is agriculture. Oguo ri Ruto ri akirekana sebono ya kindu gigwitwo wheelbarrow ri yukite tondu ni aramenya andu aria ingi matiri guko matauni ni mahuthire smartphone andu aria ingi mari kuria gicagi-ini na ni arageria kurora sibo iria ikuhota kunyititharia murimu wa kahua iria ikuhota kuonereria murimu wa macani iria ikuhota kuonereria murimu wa kahua iria ikuhota kuonereria pastoralist ari kuria north eastern ati no ahota kuruta kamurigo gake atware haria no riu ri the whole idea ni atiriri ahote ku conceptualize meciria kana kunyitithania meciria ma mu Kenya ati no turute wira na tuhote gwitegemera. Okay, thank you. Reka kunyitarwa na gutunyarwa nigetha nengereria utikas nake heka rukoda kuongerera ni ngoda kuga ubona kihumo muthuri uyu murata wakwa ri ni atiga gutwira ati nda supportaga mundu
turacokereria ndugathie kuraihu. Urerorera Kameme TV.